Mũtino werirwo ũthatagia ndigĩrĩri. Mũtino wa mahiga kuma kware ya Ngunguru ũgĩtiga bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba yao kũmomokerwo nĩ mahiga. Ene mũciĩ ũyũ magĩtarĩria ũrĩa marahonokire gĩkuũ ciarera. Tuona ihiga rĩikũrũkĩte tũrambĩrĩria kuga nduru no matiraiguaga, tũraigĩrĩria tũraigĩrĩria tũgĩthiĩ kũringa rũĩ tũrakora ihiga nĩ rĩkinyire mbere tũtakinyĩte. Rĩu nĩguo ngũhoyaga Ngai tondũ no ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. Mũtumia ũrarĩ nĩwe tũragucirie na gũkũ, tũramũrori tondũ ndarĩ na hinya wa magũrũ, tũramuoya no nyũmba ĩno nĩ ya mbura. Gũkũ makĩhoya kware ĩno kũhingwo kuona rĩrĩ ti rĩa mbere kũgaragarĩrwo nĩ mahiga. Ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ona ti rĩa gatatũ, ũndũ ũyũ ũtũrĩte ku me kũrĩa rũgongo matũhũrĩra na mahiga mokaga maikũrũkĩte kũndũ kũrĩkũ gũkũ. No ngauga atĩrĩrĩ, niĩ korwo no ngũrio na Ngai mwega, niĩ no njuge kware ici cihingwo. Na gũtarĩria mĩtangĩko ya meciria rĩrĩa marĩ toro kuona mahiga maya no magaragare ndagĩka o yothe. Twĩna guoya mũingĩ mũno tũgĩkoma nyũmba ici citũ, tondũ tũtingĩmenya kana rĩngĩ no rĩũke rĩikũrũkĩte ũtukũ twĩ toro, ũguo rĩngĩũka ũtukũ rĩgũkorwo rĩtũhehenjeka ithuothe gũtarĩ mũndũ ũrĩgũtigia. Rĩ haha, rĩ haha rĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩrĩ ritũ na na rĩrĩa rĩngĩ rĩ harĩa, kana tiguo Cirũ? Ĩni, nĩ maingĩ, nĩ maingĩ mahiga mokĩte ona mangĩ me kũrĩa rũĩ-inĩ. No ngauga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa no njugire atĩrĩ, hakwa niĩ kĩrathimo kĩa Ngai niĩ no njugire kware ici hi. Rĩu maitho mothe nĩ kũrĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA gũtigĩrĩra atĩ kware ici citigũkorwo cirĩ kĩmiri kũrĩ aikari a matũra maya ma Ngunguru na Kambugi. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.